ihinda-inĩ rĩrĩ gĩthurano no kĩrathiĩ na mbere oro wega. There is a lot of peace na arutani nĩ maragĩthurana oro wega. Twĩna security ĩrĩa yagĩrĩire. We are also keeping the COVID-19 protocols na gũtirĩ na ũru oro ũmwe. Nĩ tũra expect gũgĩkinya thaa mũgwanja nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie this election. That is the closing time. Nĩguo twambĩrĩrie gũtara, kura ciambĩrĩrie gũtarwo, tũmenye nũũ wacinda.